Igoti karugo thing'ereria guteria cira uria urandikithitio kiendekithia githurano kirugamio thutha wa majaji atano kwaga gwikinyia. Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta kwirira a Kenya ugitiri mugashiru hindi ya githurano muthenya wa rucio. The elections are scheduled will go on tomorrow, the 26th of October 2017. Muikariri giti wa IEBC Wafula Chebukati kuga githurano ni gigathie na mbere toria kibangitwo. Raila Odinga kuga matikanyita itemi githurano-ini na oho koria arumiriri ake matikaneyumirie ceceni-ini cia wikia wa kura.